Umothe thiini wa studio no wendo mutheri turathie na mbere na gutamburukia wendo na andu aria mendaine makuhaniririe na ni wendo mwega wendo wi murio thiini wa studio cito twina Mr and Mrs Kinyanjui Gichuhi. Mr and Mrs Kinyanjui Gichuhi maikaranitie kwa miaka 30 na guthie na mbere na no marathie na mbere na wendo na nikio meguku umuthi nigetha gukorwo magitwira makotete gukorwo magikara uguo atia manakorwo me thiini wa magazine manakorwo kundu kungi makiariria andu no muthi meha nigetha matwaririe we urahikanirio riu mundu wakwa na ni wambirie kugia mpango wa kando ni wambiriirie miaka iri ati ni umboetwo ni mutumia waku woi Gichuhi Kinyanjui angika atia miaka 30 ni megutwira thiri yao no mbere ndaya mambe matugeithie muriega turega muno oroaji ni mwega mumire kundu kwega muroneka mutherete thank you bwana Kinyanjui oya kahua hangu thank you muno kuhe ihwa wanyita ihwa riu ambogeithanie na kamera na bemwe utwire ritwa riaku niki wikaga nigetha twambiririe ritwa riakwa njitagwo Isaac Kinyanjui wa Gichuhi na ndi pastor na ndi muhonoku ni nyenda Jesu na wira wa kuria njikaga ni kuhunjia hunjagia hallelujah hunjagia na kanitha wa Christian Church International na twiguku Nairobi Tom Mboya Street nyumba itagwo Ebony House kuu nikuo tukoragwo ndukigeithie mwiroreri ni ndageithia eroreri aitu othe a Kameme TV niguo na ndamwira welcome kabisa Mrs Kinyanjui yes ohana atia ndi mwega muno wina smile njega gwiciria miaka iyo 30 smile iyo niwe nyitiririo hau it's true ndenda geithanie kamera namba 5 nigetha twambiririe number 5 namba 5 nino Miss namba 3 namba 3 okay ndakugeithia we mwiroreri witu wa rucinirwa umuthiri kiratha maritwa makwa njitagwo Margaret Wangui wa Kinyanjui ono muthuri wakwa kabisa niwe baby niwe my baby ndimwitaga dad wewe tondu ndi moya gitio kiu ciana ciakwa cimwitaga dadi ona indi mwitagwo dadi wakwa tondu muthuri wakwa nyendete niguo na miaka 30 turathi 30 that second onu mwaka wa 32 tukoroto twi hamwe niguo tucokagiria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio bwana Kinyanjui ri kahua kau ndakunengera nengera Mrs Kinyanjui no mwire kaundu ihua riri muthenya muthenya wa Valentine renyitiririo hau ni riega nawe thank you mwire kaundu kamwe ka wendo na ni ngwendete muno enjoy muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukirurumukia wendo kabisa koguo nikio twi guku Kameme tururumukia wendo mwire kaundu karia gukenagia ni ngenagio muno niwe tondu miakira tuikarite nawe wona hana uguo hana tiga niwe ndingihana uguo tukurugirwo wega thank you nawe mwire kaundu muthuri wakwa no ndimwendete ona njugaga ndakunidi kwirwo ndakunidi utindakirwo kaingitu ni oi nira ndimwikaga agitwa kugana maundu ma ndimwikaga mahumune ni ndimwendete na ni ari gikaro kinene mo thiini wa ngoro yakwa na ni oi ndatigire ingi muno nundu wake ngimera inyue disqualified niguo agiqualify na ndidigiretaga niki gigukenagia iguru riake niki kiega gigukenagia kaga muthuri wakwa ndendete Ngai muno that's the best that's the first thing ndendete Ngai muno mwaririe riu ni nyui muraraniria nikenagio no ra wendete Ngai na kwenda mwathani na ngoro yaku yothe ona kutekea kana kumenyera family yaku kumenyerera ona kumenyera ciana citu ona guturumbuia muno he works tirelessly I mean ndarutanagiria muno thini wa muturire wake nigetha nie na ciana citu tuikare wega he's ever busy ni undu witu wamwirithiria ki riu ndamwendithiria miaka mingi ni to celebrate to grow together gracefully kana tukure hamwe na thayo wa mwathani twendanite na tukirumbuanagia na tutikana noganie ino andu maikarania miaka migire makara ta mundu aramboeka ni tuhoya Ngai tutikana boeke niguo turi twendanite yes mwire I love you so I love you my husband I love you too thank you dear
nä maå ndå marä a marathiä na mbere gå kå gwa Kameme TV må thä wa rå rä twä na Mr and Mrs Kinyanjui me haha nä getha gå twä ra thiri yao ya wendo mä aka 32 nä mä aka mingä må no na ti kuga atä matikoretwo magä gerera maå ndå wa thä no nginya må hä tanie no hihi rä mahotaga atä a gå korwo magä iguithania na magathiä na mbere nä we kä ongo kä a må ciä bwana Kinyanjui thiri ya mä aka ä yo yothe nä kä thiri ya mä aka ä yo yothe tå ikarä te rä wa mbere nä å rä a kä rä kanä kiugaga Ngai nä wendo niguo tondå tå ngä ambä rä ria harä Ngai rä kä rä kanä kiugaga nä atwendire niguo akä ruta mwana wake wa må nä getha ithuä tå tikanore Niguo. no tå kagä a na muoyo Niguo. koguo twambagä rä ria wendo harä Ngai na ithuä twambä rä irie harä Ngai niguo tondå nä ndirikanaga ona hä ndä ä rä a ndendaga kå hikania kä ndå kä a mbere ndekire nä kå hoya må no niguo tondå nderaga Ngai ahe må ndå tå gå tå rania na må ndå tå gå ikarania mä aka yothe niguo noguo nä guo Ngai kairĩtu gaka rĩ wakarutire kũ hetu aka ndakarutire kå ndå kå raihu kå ndå gwä tagwo må ranga Kanyinya-inĩ wathiĩte na gwitå nä kä ambu waumĩte o Kĩambu ä ndoimä te o kä ambu wathiĩte Mũrang'a gwĩka atĩa rä u må ranga rä tondå niä ndakä honokire ndä o må nini nĩguo nä ndathiaga camps må no na hä ndä ä mwe nä ndathire camp kå rä a må ranga na kå u nä kuo ndamå menyeire rita rä a mbere through my friend we wagĩthiĩ kambĩ ndwahingire maitho niä ndathiä kambä rä ndioä nä guo gå kå hana no Ngai akä rä ona må bango nä twahotire kuonana wamuonire rĩa mbere nĩ kĩekaga nĩ kũinainaga nĩ kũhoyahoyaga nĩ kĩekaga twekire å guo twathiä kampu rä tå kä gayanio ngurubu na ngurubu ä yo nä niä ndarä ngurubu leader ũkĩoya ũcukani wa mũtongoria nä niä ndatongoragia rä koguo nä ndakä menyire arä a marä ngurubu-inä ä yo nä twakä å ranagia ciå ria ngakä andä ka tondå tå gä thiä tå cokie rä u gatagatä ka ngurubu-inä ä yo rä tå kä marä twa rä noguo hau twakä menyanä ire hau ũkĩona kairĩtu ngä ona kairä tu karä kanini we rä u anja ciako igagũkenia mũno anja ciake na mä cokeria ciå ria rä nä onanagia kairä tu gaka ngani ta karä a hoyaga karä a hoyaga heo mũgĩkĩrĩkia kambĩ rä u tå kä rä kia kambä no hä ndä ä yo tiguo twamenyanire tondå hä ndä ä yo ona twacemania rä no introduction twekire na tå kä heana namba kĩnjaro njaro kä njaro andå nä maheanaga namba å guo nä å ndå wa group yarĩ P.O. box yarä P.O. box na hä ndä ä yo nä kwarä thimå anga ndikåririkana gå tiarä thimå tondå hä ndä ä yo tå tiakä hå ranagä ra thimå nĩguo rä u twä kåu rä nä twakä heanire å guo na tå gä coka tå gä tigana na agä thiä kwao na niä ngä thiä gwitå na rä u twacokire kuonana å ndå warä wa magegania må no tondå rita rä a kerä rä a tuonanire ndamå korire gå kå street-inä Nairobi haya na niä ngä hä tå ka haya o ũguo mũkĩhĩtũka o ũguo niĩ ngĩhĩtũka ngĩigua mũndũ aranjĩra where are you the brother we were with in the camp wow ngĩkĩmwĩra nĩ niĩ nake agĩkĩmenya kĩona Ngai akũrehera mũndũ rita rĩa kerĩ after 1 year tũtarĩ twaranĩria tũtarĩ twa communicate so it was wonderful and it was miraculous tũrĩa twacemanirie rita rĩa kerĩ tũgĩkĩaria rĩu hau nĩho twambĩrĩirie nĩ wamũtwarire handũ gũikara thĩ kamwari ndwarĩ ona ona twaririe tũrũgamĩte tũtiathire ndwarĩ ona kĩng'otore no nĩ ndamũgũrĩire gũrika ndamũgũrĩire soda na gakeki ũgĩtindĩka mũno ndamũgũrĩire soda na gakeki hau nĩ kaho twambandĩrĩirie tondũ kũrĩa rĩ ona twaria tũtiagĩire na wendo ũcio wa ta kuona atĩ hena ũndũ ũngĩ no rĩu nĩ twacemania rita rĩa kerĩ ngĩkĩmũgũrĩra soda ngĩkĩmũgũrĩra gakeki ngwĩciria kau nako nĩ gakĩmũhutirie nĩ kamũhutirie na njĩra nene ngwĩciria nĩ kamũhutirie na njĩra nene reke tũthire kũrĩ mwendi wa keki na soda wathire ũguo
wanyure keki ugithio thiete ona ti uti ndathire ndari college hindi yo ya secretary tweka secretary mundu arikia form 4 yari kothi nene muno ikana join college ya teaching yari nene muno secretary na bookkeeping niguo yari lunch hour riu ndeterire tucoke unguma gikumukora rugamete andu street ni nia ndikuria ndathomagira riu niguo twakindake ni ndambire kumenya ni tondu ari rinda witu thiini wa kampu we no age ukumenya although ni amenyire immediately ngamna brother Isaiah oh Margaret blah blah so twikambiriria hau in fact kajugaga ne ngai wambirie wendo tondu twatigana that time no iba gutire thimu tosogo somene ndigi after another year tareke ngori etiriri hindi no bwana Isaiah atongoria gikundi atongoria ri kuri kaundu waiguaga no okay we kulikana riu ni ndako tondarikia form 4 that was 1981 riu mundu umite fresh school ri ndari okaitu kanini ona mutietikagirio ona gutiari maundu mau kulikana ni ndarerirwo kanitha wa Anglican na riu ndahonokete riu kihonoko atiriri twagi gukona na itheru na mwanake ona gukwaniriria kou riu koguo ni atona ndona mwanake muhonoku mwega ri ni no kumwadima ndadima ile honokio wake niguo na gutia undu ta wa marriage haha wagurirwo giconda ri ni wambirie kuigwa kaundu ndagire excited riu tamwona ri akeri oh brother Isaiah ndagire na excitement ndamuona na ngikena na ku thiini ngigwa ndakena ti undu wa anything no igwa na thabari nene ya mbere yaku tondu ndacoka njothie college ya teaching tondu no ndambite gwika nundu goikara mucii ngano niguo riu koguo uhoro wa marriage na kindu ari thiini wakwa no ndamuona ri akeriri no igwire kaundu no ri mbere twacemania kura camp ri there was nothing ni muru wa ithe witu uguo no ndo mwanake mwega wendete mwathani mwacokire guikara thi gucira wendo ri riu ri it was a long journey no twana na 1980 twacoka twana 1981 ningi 1982 ri twana na riu ningi eu nani ndiretwo college ya teaching twacemania ningi kiundu abrupt gwitu kanyenya-ini riu tuthiete kuona safari rari haya you can't imagine mugicemania ningi kama sister karaka nini karaka stiboni gaitwe kanini tukito kwa tukaini tuthi kuona safari ni tena ngawe ndo kuciria ndwari hau ni akwa ndwari munini safari rari ari very important koguo April iko ciothe twacamanagia ithuothe kibarabara kuria ngari iragerera guthi kuona koguo ni my sister tugithie nduka-ini tukituka uguo ri tukiona mwanake akinyua cai mukawa-ini haya hai karia Isaiah now is another year agituona aguka tugeithia akatogurwo mandathi na my sister na cai tugikena tekio-kene riu gucira hau niho twambiririe riu kwambiriria kumenya na biũ ukiona mwanake undangi kuhutia mwanake it's not that ahutia ndahutia so rukuma hau ri niguo twambiririe riu ndacoka ndathie college ya teaching tukambia kwandikanira marua not marua ma wendo no riu tiku ici umutheri no mea ni WhatsApp na ndo na Twitter na ndo ende itu ni marua riu rwari ateka marua karamu I was in Migori Teachers Training College kwa mateka mwalimu gima magigakinya na nikacokia koguo riu tamungi madam twandikanaga marua ta maita maigana no hingo twahinga cukuru ni wakoragwo na kampu ya youth kuo ni twacamanagia coincident ikabongo ringi kuri ari Nyeri au tawira Nyeri hindi yo itingare ya macani tugakorana kuo rege kabango kura gothe gwabango tugacamanagia so most of the time twacamanagia ma kampuni ya youth niguo bwana Kenya njui ri mutheri we Isaiah Isaiah muthenya ucio muthenya uria mwabangire riu ni mwendana na ni muguikarania niri kwi hindi imwe okire gwakwa ndi Nyeri ndarutaga wira Isaiah ni araria ma riu biu kambuni ya macani na ni okire to ni aguka kunjerera niguo ni ndahetwo nyumba nene ria twaikaraga na ni okaga kunjerera na riu muthenya umwe ri okari au ni hoki aikara ri ni twaririe kaundu gekuonania ta tungiikarania ugiikia mbuthi tukirana atiriri na Ngai angituteithia ri tuhota gugaikarania niguo tutuike muthuri na mutumia niguo na ngeigua respond oiga ndaregire na tondu ni hindi o twakoragwo na iritu ingi muno niguo ni gutiri muiritu nderite undu tocio niguo ati no ndimuhiki amwe ni maciumaga tondu makiri very close ni meyuragiria ni meyuragiria
Ando airetu aria mwaciumaga mutige kwa assume utheretwo abohorerio mundu ageterera ageterera to ni kuri mokaga gwakwa ni ukuona ungiikaranga uguo akoya tha yakwa metha-ini agekira uhoro ucio ndwangenagia andu metagira mucere hwe mai ngiumire ndikirageta tha ake we waikaraga uguo no kuma hindi iyo ri twaranirie undu ucio netikira ri riu ni twambiririe gutuika twatuika serious ndikuo twathio kahora tugituika serious nginya wikinya handu tugikira andu aria twakoragwo nao twahunjagia nao airetu aria twakoragwo nao na anake amwe magituika disappointed some of them were really disappointed ni meciragia niguo na no mokaga gwakwa toria Margaret okaga niguo riu ni magiciragia atiriri no gukorwo hihi makira-inini but they were disappointed but I encouraged them tondu no ndakihunjagia ndama encouraged na gikimera uria kuhana and they understood niguo mukiambiriria guikarania riu ri no nyende kumenya atiriri mwina twana twaniri asa ni hiki twekire mugika uhiki mweka uhiki ri mwina twana tuigana 3 sons titwana ni athuri mwana wa mbere na miaka igana that one yes riu ri no nyende kumenya atiriri thiri ya mutumia guikara na muthuri niki okay tuko gwe kuhuthu tondu mwanyitana andu eri matoya-ine na mundu maingira nyumba niguo mundu amenyaga likes na dislikes kana uyu endete uu athuire uu riu ni hakorwo hena conflict nene muno ungikahota kwi-adapt kana kumenya kuyukia weakness cia mundu kana uhuthu wa mundu hatiko he ahuthu riu nie kuyukia uhuthu wa muthuri wakwa it took some time ni watekire hinda inene onake kuyukia uhinju wakwa ni gwatekire hinda nene but ora twethia tugikara kihikani-ini tukiumanagiriria tukirekanagira kurekanira nikuo number 1 thini wa marriage tondu it's not a smooth sailing uhiki ti muhuthu no uhiki ni mwega muno ungigia na secret ya kumenya hitho yaguo ati kurekanira nikuo number 1 na kwaga gukwaga mundu no ritu mundu akuhitiria ati akumukua no ritu no giro nukumenya ni mundu tawe utona na umuhitagiria utona kiyo kia Ngai tugende gutuke tukirekanagira mundu na ki na uria ungi riu the first thing ni ku accommodate mundu muthuri wakwa thini wa muturire wakwa however he is na mahoja make na strength ciake ndimu accept uguo hana riu ni rikumara ndahotio kumu accommodate na weakness ciake na strength ciake ri ni ndigwaga ndi offended in any way ona ngejeka kaundu kanini uguo just for a short time and I forget tondu it is him niwe na nine nie na ndagituika nie niguo bwana Kenya Njui riu ri thina muno uria munene thiini wa athuri ri ni gutiruka na gukiragwo muthuri agwithagio ni mucakwe na athuri ingi ni makoretwo makiremwo muno ni gukorwo makitiria mogwati magukorwo na hiki aingi muno na nja ya kihiko wakora mundu ni ateaniria mucii wake ni undu wa kaundu kanini hihi we ukore ni maundu mariko uhotaga atia ku overcome tondu wi mutungatiri ni ucemanagia na andu na ugacemania na undu ungikuhinga uhotaga atia kwirugamia ta muthuri kwa mbere njuge ati andu ni meciragia maundu maria matari mo mageciragia ati matingihota kurugama na matingihota kuiga mucii niguo ati mundu no akorwo na mundu na hau uguo mundu wa kando niguo no ni kuhotekaga muthuri guikara na gaikara na mucii wake ate kugia na andu akando niguo na ate kugira njira ingi iria itagirire wa mbere ni undu wa kuiga kindu gitagwo mihitwo iria mundu ehitire ningĩ andu aingi matigikaga uhiki tondu magithiaga makoyana na magathie kamuiste kamuiste no kana ni kuoya woire kana ti kwaga wagire mundu meguikarania atuikaga mutumia niguo na ndungitiga mundu ucio ringi tondu ni atuika mutumia waku ni atuika muthuri waku koguo ndungimutiga koguo kindu kia mbere ingienda kuga kiria gituteithitie ni kugia na trust ya one another yes tugaikaraga ati ni njui mutumia wakwa na ni ndimui wega na niki andu matanahikania tumeraga atiriri wona mahikania
mambe maikare mĩaka ta 3 kuma ũmwe nginya mĩaka 5 me hamwe Ngai angĩmateithia mategũ separate nĩ ũndũ wa wĩra nĩguo tondũ rĩngĩ nĩ ũtũma wĩra nĩ ũtũmaga andũ ma separate no kũngĩhoteka andũ mambe maikare mĩaka ĩno ya kĩambĩrĩria tondũ nĩ weteithagia andũ kũmenyana na nĩ weteithagia andũ kũgĩa na confidence rĩu ndamenya mũtumia wakwa ona ingĩmũtiga ndarĩ kũndũ angĩthiĩ mĩaka ĩno 5 nĩ ndamenya mũthuri wakwa ona ingĩmũtiga ndarĩ kũndũ angĩthiĩ nĩ mwamenyana wega koguo nĩ hakoragwo na thĩna especially nowadays nĩ ũndũ wa andũ gũtigana na ihenya mawĩra rĩu athiĩ kũrĩa athiĩ rĩ akagĩa na thĩna no nyende kũmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa magi tondu magi nĩ gathakana no gegũthi na kũu nĩ gekuonwo na kũu barabara-inĩ na no gegũcogothwo na kĩrĩa kĩraria mĩciĩ mũno nĩ andũ kwaga kwĩhokana makoragana atĩ tondu mũtumia waku nĩ athire nĩ acogothwo nĩ ũrecirie na mũtungatĩri fulani nĩ arecirie na ona nĩ njũĩ atumia atungatĩri ona no mageraga thĩna ona atungatĩri ũhotaga atĩa gũkorwo ũtekũmakio nĩ maũndũ mau mategũgũthumbũra na hihi ũngĩtara mũndũ thaa ici ũreciria gwĩka gĩko ta kĩu ndarehoka mũtumia wake tondũ nĩ tũgũka mwena wa magi wĩkaga atĩa kĩrĩa njĩkaga mũno rĩ wa mbere nĩ gũtrust mũtumia wakwa tondũ no nginya ndĩmũtrust gũtrust nĩ kuga ndũngĩmwĩcirĩria ona na kũu nja rĩ ndiramwĩcirĩria ndirathĩnĩka ona rĩrĩa wĩra-inĩ wa cukuru rĩ cukuru kwao she is a head teacher na andũ aingĩ mũno nĩ magĩũkaga athuri nĩ megũka anake nĩ megũka rĩu ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũgacoke kwaria na anake ndũgacoke kwaria na mũthuri ndũkahũragĩrwo thimũ tondũ ona twĩ mũciĩ no ihũragwo nginya ũtukũ no irahũrwo na andũ amwe makũhũra nĩ ũndũ wa wĩra ningĩ ndakuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũteithĩtie mũno rĩ nĩ kwĩhokana ũkehoka mũthuri waku nake agakwĩhoka ũndũ ũcio nĩguo ũndeithĩtie mũno nĩ thengio mũno reke twambe tũhurũke hanini tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Isaya na Magi mũthenya wa ũmũthĩ na maikarĩte mĩaka 32 marĩ hamwe na makarũgamia mũciĩ wao nĩ thiri ya kĩrĩa kĩratũthumbũra mũthenya wa ũmũthĩ andũ makoragana makoraga ciana nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokana meha nĩgetha rĩrĩ matũthomithie na nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame